Uici wa cuma ngũrũ itũũra-inĩ rĩa Magogoni wadi-inĩ ya Gorifa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wongererekete, thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ũkĩorotwo nĩ aikari arĩa marauga gwatuka gwakĩa gũtiraga mateta ma ũici wa mĩberethi ya cuma kana mbombo cia maĩ. Niĩ he mũthenya ndĩratigire thaburia riko ĩna maĩ, maroka maraita na maroya thaburia marathiĩ nayo. Mũthenya wa Thursday wa kana gaka ngĩoha tũmabati hau njaroro ng'ima magĩũka makĩoya na magĩkua na magĩthiĩ nayo. Matongoretio nĩ Beth Kamau ũrĩa mbombo yake ya maĩ na mũrango irairwo kiumia gĩkĩ, augĩte thũgũrĩ ĩno nĩ ĩratamba kuona indo ici ciaiywo irendio na thogora wa thĩ ikaguna onjoria a cuma ici, gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca. No kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ, korwo matirĩ na handũ marathiĩ kwendia indo icio rĩ, no maiye. Mũrango ũcio wakwa rĩ, nĩ wa kuma 12,000 marawendirie 700. Ona nĩ ragĩteithia economy kweli? Nĩ gũcokia economy na thutha? So ona mũndũ ũcio wa scrap aratũteithia nake. Because mwanake ũcio nĩ amwĩra athiĩ akaiye mũrango ũcio. Ndanakĩmwĩra direct, amwĩra indirect, tondũ nĩ aka atĩa nĩ ahingũra kĩndũ agũthi kwendia. Aikari aya maihũirwo nĩ marakara nĩ matharĩkĩire kĩenderio kĩmwe gĩa cuma ngũrũ itũũra-inĩ rĩa Gorifa na kũhithũkia indo imwe ciao iria cianaiywo na hau kabere itinangĩtio nĩguo itikamenyeke. Gũkinyĩra rĩu andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono na mũngũrũrio wa gwethana na ekũĩrwo angĩ ũkambĩkwo. MCA wa Gorifa Joakim Jama augĩte ũici wa cuma ngũrũ na mahiũ nĩ wongererekete mwena ũyũ. Gũkĩte kũgutwo tũthĩnia ithuĩ tũrahoya na twathi kũripoti twerwo mena marũa. Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari ma andũ kũiya? Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari andũ magatunyaga mona wheelchair maokaga gũthima? Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari ma wĩra ũcio? Koguo aya ti ahũri a biacara, aya nĩ aici. No korwo nĩ andũ wega maregete gũthi kũruta biacara icio kwao nĩkĩ? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.